Thirikari ya kaunti ya Laikipia ithaganĩtie ikundi ici cia mũingĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mũingĩ gũtaũkwo wega maũndũ ngũrani ma thirikari ta ũthondeki wa bajeti, ũthũrimi wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia mũingĩ na oho gũteithĩrĩria thirikari kũmenya mabataro ma mũingĩ. Nĩtuonire nĩ hagĩrĩire tũgĩe na komite iria irĩhũrũndaga thirikari accountable na arĩa marĩbuataga maũndũ marĩa mothe marĩrĩirio hĩndĩ ya CIDP, tondũ ithuĩ ta kaunti ya government ya Laikipia tũtingĩendire twĩke maũndũ just for the sake of it, a CIDP for the sake of it. Kũrĩa macinani nĩ gwathire gũgĩthuranwo kũrĩ minister wa health, kũrĩ minister wa maĩ, kũrĩ wa agriculture, kũrĩ wa administration, gũkĩgĩa ta arĩa mena governor, arĩa marĩ macinani nĩo mararehe report ũrĩa macinani gũikaire. Akĩaria kĩheri-inĩ ka mathomo ma ikundi ici taũni-inĩ ya Nyahururu, Governor Joshua Irungu augĩte kamĩtĩ ici iria iretwo Mashinani Development Committees igũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithania na thirikari gũthomithia mũingĩ maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũgamĩrĩri na motungata ma mũingĩ na thirikari. Kahinda-inĩ rĩo kau, Governor Irungu nĩorotete mũthũrimi wa mathabu nĩ gũcerithĩria kũrekererio kwa mbeca cia thirikari na macũngĩrĩro ikaremwe gũkinyanĩria motungata ta ũrĩa ibatiĩ. Ahinyĩrĩirie bata wa thirikari nene kunanĩra njũng'wa na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina gĩthagathago gĩkĩ. Na kũrutithia kwa mbeca wĩra ikorwo kuma wabici-inĩ ĩtagwo ya Controller of Budget. Ũcio no hĩtũkagia mbeca ici rĩu nĩ ithiĩ irute mawĩra kũrĩa macinani. Kwa no thirikari treasury nĩ ĩkwerekereirie mbeca no igakorwo itirahota gũkinya kũrĩ county kana kũrĩa ground kũruta miradi ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa Controller of Budget. And hau niho hena thĩna mũnene mũno. Wĩra witũ nĩ oversight, kũrora wĩra ũrĩa governor araruta na kuona atĩ harĩa tũngĩona hatiroka wega ithuĩ ta assembly ya Laikipia nĩ twĩtaga governor witũ tũgaikara thĩ nake. Ta rĩu Tuesday nĩ twaikarĩte thĩ tũkĩmwĩra mathĩna marĩa twĩ namo ma barabara. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.